Filas TV Morata Wagai. Inoni Theophilus TV Murata Wagai. Zafuri iganaria mirogo enana keda kamuhari kabere. Goshai Jehova. Itekia ikoinera Jehova rwebo rweru. Moke mokumerie kiungano ine kia area me uiguano nake. Neto akugeithia we mwiroreri wa Theophilus TV. Na tuwakuwa togeni venyi waki ugano. Kerea giga koro kanitha wa Theophilus jadhaine mwena wa Gomogo. Kuma tariki ikumina keda ginya mirogo ere na igiri mwerioyo wa ena. Neku madhina sharashiaru shine oginya huwa ine. Ukenyitanera na Bishop John Gedire, Reverend Rachel Wakuria na atugateri ama kanitha wa Theophilus oharea Maruma. Ilikana, we mwenyite ugeni. We mwuri. We mutumia. We mwanake. We mwiretu. Jai wa mwuro. Aro mwuradima. Ya korea na hagukoma ni haharirie. Menithia osio oge, oke haririria gogoka. Ino ni Theophilus TV. Murata Wagai. Hallelujah. Mwathani arogo shuo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Na karibu sana theine wa Theophilus TV murata wa Ngai. Tuli theine wa utugataini wa mahoya mahoyaini. Na tuli theine wa wirainĩ uria tuhetwo ni Ngai ni hamwe nawe. Nigetha tuurute na tumukenie ari gitini giake giathingu na giatheru. Ngakena ni kumenya Ngai niwe uthurite na akanyamura tondu korwo ni andu ndingiriho. Korwo ni arata to korwo ndingiriho. Onawe korwo ni arata ndungithurito. Ona ndungitikirio kuingira woro-ini ino. Korwo ni andu anyu matingikuorota. No tondu tuhereirwo undu uyu thamaki-ini wa Ngai turi ega kana turi uru rekei tukenie Ngai tutagiriire na tutakinyaniritie ithimi rekei tugocithie Ngai ngwenda tuingire mahoya-ini nigetha tuhoe na nigetha tuingire utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai muthenya wa umuthi rekei tuhoe. Nindagwitigira muno Ngai wakwa. Ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku. Ndakunenehia muno ni tondu wa hinya waku. Ndakugoca ni tondu ni uri uhoti munene. Ngai muthamaki wa thamaki thamakira meciria makwa ona ngoro yakwa. He thayu na uhe gikeno kiria kiumanaga na kuri we. Leke utugi waku wonekane. Leke thayu waku wonekane. Ni tondu ni uri hinya na uhoti Ngai kigongona githeru. Njiguirira tha na undoraniria riwe. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ndagitheria na ndakiamura na mwaki wa roho mutheru. Ndagitheria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndetikia ni uri hinya mwingi na uhoti munene muno. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya twagomana Ngai kigongona kia matu-ini hwaini uyu. Twagomana nao Ngai kigongona kiega. Kigongona kia matu-ini. Kigongona kihokeku. Kigongona gitari uhiga. Gitari rume na gitari ruthuru. Na gitari muthutukania wa iruka twagomana ni tondu ni utwendete. Tukiambiriria wira uyu mwathani ambaniriria hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai kigongona kiama. Tugitungata utungata uyu korwo wi Ngai witu. Itikira kwigocithia ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ni wega murithi mwega rithia ngoro yakwa na meciria makwa. Ona urithie mwiri uyu. Jehova ndukananyime muoyo wa tene na tene.
dukano ime dhulia ya natumia na anake na iretu na sianani inimuwe wa tene na tene. Nego gotea gai wa igoro. Nego gotea mole idhi muwega. Nego gotea weo li uhoti na weo li hinya. Nedako wa barali ya mono. Nedako wa osa mono. Nedegyo jeso kego gona keama. Mudhamaki mole idhi muwega. Tuweiga mwako ine maku. Tukieda kuru tuwa na kudhomidhi yonewe. Gai tudhale wati ine wa mithe bayo the. Tudhale madhena ine ma mithe bayo the. Ige kukiria tuwa dhagiriria witi yetu kinyira idhwe. Uluwe ya tuwele kagiriyo duwe tu kinyira idhwe na duwe ginyira nie. Miyariria gyalio miyuluigurule ya kwa dege ginyira. Ona dege kinyira dhuli ya natumia na anake na iretu na siya nanyi nye. Ndekio doiga wewe gai. Ndago sokelia gado ni mawe koma aku. Naga kenane kumenye ohota ni waku uli ohota ni ili adu waku naguwa. Gakenane kumenya ni ulithika nete ya doa kubiesha inisi yao. Gakenane kumenya ni ulithika nete ya doa kumekira ine yao ya maodo. Gakogosa netodo wa mau ila maria jigwete. Wewe gai hamwa naidwe. Niuri ohoti muna nana niuri hinyamu ige. Naniwe gani todo wigosi detie na mahoya maya mahoa ine. Noke gosi vya na mahoya maru sine muadhani. Daidhia dikae kulege nyuka, no taidhia doya muadhani matikae kuhigesu wa mesiria ni daimono. Onao matikae kulege nyuka. Matuwa mari ya matuite mago kidiri ya maho ya inileke makidiri ya. No mari rie wekua no madha wekua. Nidhegiyo nitodo waido shione maruti teke gogona inigeke. Kia maho ya maho ya ini. Leto alea kuliru watogera. Joewe gayu tasejagia na gayu tagaruru kaga. Joewe gayu yule tuwane dhawe gayu yule tuwane yotugi. Leto alea kuliru watogira muno. Nidhegyo jeso kigogona githelu. Nidhegyo mwole hithi mwega. Aba niliria hamwa na hithi unotorana na hithi unotolute ya lewe. Na niwega ini notugini wa jeso Kristo mwadhanu ito toa hawa natuwa soki ya gado. Na hithi wadhe tuge. Amen, amen, amen. Toka korewe gai.
munyumbi nakonegera ngoro iyo iro ne maruo winamure ngoro eno we mwihoke ku erangiaru gai mwihoke karu tora rwode nakwehokera ngoro eno Asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Na mwikaribu sana ithini wotu gatainyo ye wa Mwathani. Na ngai witu ndiwe twitikiretie gukorwo twiho. Uguo bona wiho kamenya wi mwitikirie ni ngai na we wake amakia ngai. No horosio ni utonyete andu meciria wega. No gatonya andu ngoro-inĩ wega. Nĩngenete mũno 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 nĩ mawĩra marĩa njiguĩte na andũ. Ũmũthĩ ndiagĩte kũhoera nyũmba ithatũ thimũ-inĩ. Ndiagĩte kũhoera ngari ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ amwe maratathi mao marathire thiru mũthenya wa ira na mangĩ megũthiaga kĩroko. Bwana asifiwe sana. Ũira ũrĩa umakĩtie na ũkangegia mũno.
gai ito ni mwihokeku ni wira waira twarikia kuhoya guku bururi ni wito wa Kenya mwathani arogocwo gai ito ni mwihokeku twarikia kuhoya na kwira mundu hari ari niho ekwamukira kiria ngai witu ararekereria he mutumia uranyandikiire message no ni ndimikorire kiroko na kiroko tondu ndikiingirite ngambiriria kuingira kuma mande uguo ndakimenya oimo mahoaini ma rucini kuringana na uria kunjiraga mamu wao atũrĩtie mũrwaru mĩaka ĩna mũrimũ ũtaramenyeka nĩ wa mũthemba ũrĩkũ mũrimũ ũrethwo kaga atĩ ũngĩmũhihinya guoko haha no hoimĩrane na haha no wĩkĩre maĩ haha ũngĩmũhihinya haha mũtwe no ũingĩrie kara gaka gothe ũkarigwo kandĩ mahĩndĩ hatarĩ kana nĩkĩ na egĩtanda-inĩ maronire ũtheri mũnene warekererio nĩ ngai ũtheri wĩna hinya mũingĩ mũno ũrarahũra mũtumia ũcio tondũ atũrĩte mũhoi ngai na mawĩra mangĩ nĩ marĩũkaga life no rĩrĩa ndĩrahoera ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ngoro ĩyo ndirĩ nayo ngaigua ũndũ ũcio ndũrĩ ũranyingĩra wega Bwana asifiwe sana kũringana na mwarĩ aranjĩra athũkĩtio nĩ sister yake ĩrĩa ngũrũ Bwana asifiwe sana sister yaku ĩgakorwo nĩyo ya gũthiĩ rogo-inĩ nĩyo ya gũthiĩ roragũri-inĩ na makĩgerera nĩ magereire ruo-inĩ rũnene no ekũnjĩraga ũmũthĩ rũcinĩ mamu wao nĩ etwarire kĩoro atekuohwo pampas mamu wao nĩ eheire tũmaĩ na anyua gacũrũ na karia rĩu nĩ egũthekagia akĩnjĩra anyuire iria ndaririkana cũcũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ mũndũ angĩnyua iria mũrwaru mũno nĩ gũkua akuaga tĩ kana angĩtia nyama ndamwĩra ũcio nĩ msemo wa andũ tene arĩa matarĩ a kĩama kĩa ngai ona jesu ariũkia kairĩtu kanjairũire kaheo gĩa kũrĩa kũrĩa gũtirĩagwo kaburi-inĩ gũtirĩagwo nĩ kũũru bwana asifiwe sana oire mwohorei na mũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua bwana asifiwe sana ngai akĩaria hena ũndũ areka harĩ na ũndũ akoragwo agĩka na niĩ ti niĩ nĩ roho mũtheru wa ngai niĩ ndĩ mũndũ mũũru maitho-inĩ maku ona ndirĩ mũndũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma nyũmba yanyu ona ndirenda kwagĩra ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma nyũmba ya ndingũri kana waithĩra ona ndirenda bĩba ona ndirenda kura no ihinda rĩrĩa roho wa ngai oiga nĩ egwĩka ũndũ nĩ ekaga ihinda rĩrĩa roho wa ngai oiga nĩ egũthamaka nĩ athamakaga ihinda rĩrĩa roho wa ngai oiga nĩ ekuohora nĩ ohoraga bwana asifiwe sana ũmũthĩ nĩ hoeire andũ mena nyũmba ithatũ tũkwamũraga na nĩ ndĩmeraga marute magongona ma kwamũra nyũmba nyũmba ndiamũraga tũhũ ũguo na wanjĩtagwo ndũgeciria ngoka tũhũ atĩ ũnjĩre gĩthiĩ ũhoro Jehova Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora ũcio wĩra ndirutaga mwathani arogocwo tondũ nĩ maandĩko na kũu nĩkuo ndũhi ciathĩnjĩri ngai cingĩragĩra na o nyũmba o nyũmba ĩrĩ thogora wayo ĩngĩkorwo ĩ nyũmba ya innovation ĩkũrĩte nyamũ ici cia ngirini ĩkoragwo ĩgĩtarwo nĩ bibilia ta ĩkuĩte gũthiĩ kũmĩriũkia harĩ thogora wayo
nyeno magerera madeko bona sifie sana egikoni nyumba ya wakajero ithogora wayo ndukana jita kuhigura wakunyumba wesirie guka tuhu ehe natigogo nalia kurutate kirea wina keo bona sifie sana na hau ninye dagadwa na hau ninye na madeko maria thomete na ole understand it gai wito ni mwihokeku na gai wito ni aletha na twahoera wabici imwe ya wira andu therite ni mekwambiriria biashara ciao na ni mambiriirie wira wao na njira ni monete client ya eri ndasoka dai confirm ro igene mudu kuthurumura to ko gwito gicoke gai wito ni mwihokeku maundu maingi matangitarika na maundu maingi maria matatukinyire marekikire ni tondu wa gai gai angiuga nini ndirenda gutuma andu aya mamenye ni akiama giakwa gai ni arekaga andu mamenye Bwana asifiwe sana. Na iria jere iruo nyumba kuhoera ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Ruo na to isio. Kui maudu magi mudu alagi ya kuoneka tali githuri ya legotha. Nohe hado hakinyire mudu wa ide wito faulu wa kiwona korono detea no detea ila nitodo wa muadhani. Hidiyo nyururitio muno hidiyo nyararitwo muno hidiyo jorotetwo muno ni thengi ugai tondu andu aya mena uira hidiyo gereere ruo inero nene muno ngai agekira uira kanwaini gaku bwana asifiwe sana ukona undu utari wona na maundu maria jeragia ni maria confirmed na maria magereere mokoini makwa kamiri Gonodo ucio wagerera moko ini makona na warika ucio niguo ngoragwo na uira waguo Bwana asifiwe sana na jeragi nduria ndi na uira waguo uri ogereire moko ini makwa kagererwa uguo ivo gai wito ni mwihokeku na ni kuri andu angi aingi mekwaria toto tirakire ithwiki kanitha urari munene na rĩu kanitha wa ngai no mũnene na kanitha wa ngai no mwariĩ na no ũgũthiĩ na mbere na kwarama ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndirendaga kũruta ũira wa neiba ndutaga ũira ũrĩa ũgereire moko-inĩ makwa na ũrĩa njarĩtie nĩgetha na ingĩũria ũkĩũria nĩ ngũhota gũcokia ngai witũ nĩ arĩ tha Ni thengio kwĩ Ngai twĩna ũndũ ũngĩtũma tũcokerie Ngai ngatho ona tatigai ũhoro wa andũ kũhĩtũkĩrio certificate ciao cia mawĩra ona tatigai ta andũ kũhĩtũka ma interview macio ma gwĩtĩkĩrio maige biacara mabũrũri ma nanja teheriei maũndũ macio mothe twambe tuoye ũhoro wa mũndũ ũyũ ũraikarĩte mĩaka ĩna ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma twĩnyihĩrie Ngai mũno na twambararie Ngai mũno Ngai ũtaracenjia na Ngai ũtaragarũrũka Ngai ũrahonania Ngai ũrohorana iyo ndamwĩrire nĩndamwĩrire ndĩrarĩo nĩ mũtwe mũno ndarĩirwo nĩ mũtwe ngĩmenya ti mũtwe wa kawaida na ndiakomire the whole night ngĩmenya ũyũ mũtwe wĩna riboti Ngena mũndũ rũmia kĩrĩo nĩ mũtu akaremwo nĩ kũrĩa na rĩguo twendete kũrĩa twĩna Peter Kimani arabu ũgacoka ũkahana ta ũraira ngoro nĩ kũrĩo nĩ mũtwe ũkamenya ona twĩna George Mariga nĩ twendete kũrĩa ithuĩ tondũ mandĩko moigaga irio nĩ cia nda na nda nĩ ya irio Bwana asifiwe sana ũkĩrorera ngima ũguo ũkamĩrora ũkona mana nĩ ĩrĩa wendete no ndũrarĩa na tida mũtwe tu gĩra ngai ũndũ ũrĩa ũrenda kũrekereria rekereria
Toda dikiriria ni ndiraigwa ti mutwe wa kundia ngue. Ndio ni kuri murimu mundu aroraga kambiriria kuhera. Na ni ngai ndahithaga andu akendundu. Ngeigua mutu ucio ti wa kuhera mehia. Ni wa guthaithanirira kirindi kia ngai. Bwana asifiwe sana ni wa ndumiriri. Na rĩrĩa uiguaga andu a ngai ni maringithagio kĩgunyĩ. Ũguo nĩguo maandĩko matariĩ. Njĩrire ngai nĩ thengiũ nĩ kwarahũra mwarĩ wa ithe witũ ũcio ihinda ta rĩrĩ. Ti nĩ tondũ gĩthirĩ wandimũria tĩyũ tondũ na ingĩgeria kwĩhaka maguta maitho-inĩ ma andũ matingĩona wega wakwa. No nĩgetha rĩtwa rĩa ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩtĩyo na rĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Mutumia ũngĩ nake ahũra thimũ njĩra nĩ njĩtĩkĩtie kwĩ ngai ndetĩkirie kwĩ ngai njathainĩ rĩrĩa twathomete njathainĩ nĩ ndiretĩkĩtie biũ no rĩu nĩ ndĩretĩkirie kwĩ ngai ndamũria nĩkĩ tondũ ndĩ mũira ũhoro wa mũtumia ũrĩa wahũĩire ũgũkĩte kanua na tiuma gĩthiĩ gũthĩnjwo mũtwe tiuma na ritho rĩtiahingĩkaga na ekuo mĩtambo-inĩ nĩ arata akwa matingĩigua ũru ũcio tondũ nĩ ndamwĩoneire akĩingĩra na agĩũka ũmũhoere na nĩ ndamwĩoneire agĩũka gũcokia ngatho hamwe na bamĩrĩ yake na ngagoca ngai mũno nĩ tondũ wa mũthuri wake kũrũgama nake Bwana asifiwe sana nĩ ũndũ ũcio nĩguo tu wiki watũmire njĩtĩkie kwĩ ngai niĩ na ndĩrokaga kanitha ũguo Bwana asifiwe sana tondũ nĩ gwake acandĩ na ndĩrokaga tondũ kwĩna mahoya anjĩra ngai nĩ agũtũrie ndera ngai ũkaiguaga mahoya ma andũ aya na ũkamathikĩrĩria wega tondũ wĩ ngai tondũ marĩa marahoywo ũru nĩ ma andũ anyinyi no ma andũ arĩa marahoya wega nĩ ma andũ aingĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũrĩ na ũndũ wa gũtũma twĩre Ngai nĩ thengio. Ona inyuĩ haha nĩ njũĩ hatingĩaga mũndũ wĩna ũira. Nĩ ndĩramuona ũguo ngamenya no twarĩtie na ũyũ, nĩ twarĩtie na ũyũ. Na ũndũ ũcio ũgatũma tũgoce Ngai mũno. Tũtungataga Ngai wĩ muoyo. Tutungataga ndungataga ngai wĩ muoyo ndigũcoka kwaria ũhoro wa andũ aingĩ ndungataga ngai wĩ muoyo ni ndungataga ngai ũiguaga na hoyaga ngai tondũ nĩ acokagia mahoya Bwana asifiwe sana hoyaga ngai tondũ nĩ acokagia mahoya Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwambararia mũnene wa nene mũthamaki wa thamaki twĩre ngai nĩ thengio tũtiraruta ũira nĩgetha twĩgũthe gĩthũri no kanitha wa ngai nĩ wongererekaga na ũkagĩa hinya ũtorania wa ngai witũ nĩ wonekanaga na tigũtũrainia andũ ũrĩa mekuga hau ũnyite mũno hau nĩ nyendaga gũtĩtĩrithia tigũtũrainia andũ mũthiĩ muge harĩa nĩ mũhoeirwo mwahona icio ĩyo taimu na ndingĩona niĩ Bwana asifiwe sana tondũ njũĩ ngai wĩkaga maũndũ manene ona gũkĩra marĩa andũ meciragia Bwana asifiwe sana Ngai witũ amũrathime. Tondũ nĩ inyuĩ mũrarĩ ho tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkia. Na nĩ inyuĩ mũĩ tũrahoire atĩ na nĩkĩo ndĩmwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũguo na ndũkahũthagie mahoya mothe. Ndũkanahũthie ũtungata o wothe. Na ndũkanae kũũira kana ũnyarare.
Bwana asifiwe sana. Dukanae kuira kana unyarare. Natigo sidana no mwitikia muno na no muhoi muno. Ni dikoragwa mahikita hitano ini to dikire muno ndirage sidana nake. Kiria nyendaga ni ngoro ni uikare itheru na meshiria maya maikare me matheru. Bwana asifiwe sana. Na tuikare tutuite matua mega na marumu ari na ari ithe witu makwaga kuinamirira mihianano. Ngai ni ari tha nyingi. Ũguo twĩna ũndũ tũngĩgocera Ngai na twĩna ũndũ tũngĩĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ waguo. Twĩna ũndũ tũngĩrahĩra Mwathani nĩ tondũ waguo. Bwana asifiwe sana. Na ũtungata ũcio waira nĩ ũtungata ũngerithĩirie ruo-inĩ. Ruo rũnene nginya rwa mwĩrĩ no getua wĩna hinya na ndũrĩ na hinya. Ona ũgetigĩra kwĩra andũ wĩ mũrwaru tondũ angĩ nĩ ngatho megũcokia mone ta ũkirie gũkua. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na thikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Njuge ta Paulo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 mũraini wa 17 nĩho tũrakinyĩte ira. Na nĩ ngwendaga tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli nĩgetha tũgĩcokereria mũthenya wa Jumatatũ. Tondũ rũciũ ndikaingĩra mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ. Ona niĩ nĩ ngakorwo na holiday. Amen. Na nĩ niĩ ndehe rũtha. Ai, Ngai amũrathime mũno. Nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Kengoro ndĩ harĩa Ngai anjerekeirie na harĩa Ngai andũmĩte. Lekei tũgoce Mwathani, tũinĩre Ngai, twambararie Ngai, tondũ niĩ hakwa Ngai nĩekĩte. Niĩ hakwa nĩnyonete Mwathani. Hakwa nĩnyonete hinya wa Ngai. Tareke ndĩmwendithĩrie Good Friday njega na rwĩmbo rwĩtagwo nũ tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno. Nĩ kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Ĩyo nĩ rũtha, rũu nĩ rũtha ndehe na hinya. Alafu ithuĩ kanitha witũ ndwĩhingaga mũthenya wa Friday cia kĩrĩa cia ici cia Juma theru. Rũciũ nĩguo ndĩaga nyama mũno. Ona ũmũthĩ nĩ John Kahĩgĩ ũnjerithĩirie nĩ ingĩthire kũrĩa kanyama. Sawa sawa. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mbeca ciaku ũkwenda irĩo nyama nĩ niĩ, ndũkaigue thĩna. Ngarĩa na ndĩcũne moko. Amen. Nginya Saturday, nginya Monday. Ngarĩa piũ. Njikare ndĩ mũhũnu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ngarĩa njikare ndĩ mũhũnu, Ngai anjĩtĩkĩria na Ngai andeithia. Na we nowe mũgũri wa nyama. Ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia. John Kahĩgĩ nĩanjĩra pole. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũkiuma ũtungata-inĩ. Tareke tũingĩre thĩiniĩ wa Ezekieli 13 kamũraini ga 17. Na andũ arĩa na wa gũkũ gwakwa riko maranegenia thaburia makĩruga. Nĩmũtiraigua kĩrĩa? Jose ta ikũrũ komera nĩmahũrithanirie thani cia gabakara gaca mũno. Kamararũa na thaburia cia Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ,
we nawe muro wa mundu hugukira airetu ando anyu aria marathaga maundu maria maimite ngoroini ciao latha mohoro mako maroithia tugithina mbere na kiugo giki ndirenda kumudedicatera rwimbo rwega urwa nutangeigua kieha no tangirira muno ni kuona Jesu agithenio mutharabaini na damwira ni hindi no ndumenyere kagia ni ndi nyere kagia mweri uyu ndi hingaga uguo ni ihinda riaku riega ria kumenya nguria kanyama mwena uriku amen nori nyonaga oha ohaha no ni gitumi giakwa njose tuhe rwimbo ruu nigetha andu aya maguurie maandiko
Ndiga mwangani waku waiokia na saitani Tondu waku waya mudhoku walivya baraba Wanegera ayahudi mwadhani mamurage Tondu waku waya mudhoku walivya baraba Wanegera ayahudi mwadhani mamurage Filas TV Murata Wagai. Siria matu ya daidi ni ga giro mita ini rimwe no gai no mwega na ni mutugi na gai ni gutuhotanira maundu ini omothe zoku masaji na matu na gai obuko toke hituka twedini wa Ezekiel 13 kwa bilia 17 na netuwa dhoma laini yeo toiwa Ezekiel uriero ni gai wena we muru wa modu hukira airetu aado anyu alea maradaga maodu marea moimite goro inesi yao ladha mohoro mako maroithia anafi aigi maradaga maudu marea moimite goro inesi yao noti marea gai witu amare ilie aigi maradaga maudu marea mara iguire nanekeo aigi nimoragia modu ngayo yete atea nigeza vya kahe kanitha wake ulea tugataga na anafi aigi alea maradaga maudu moimete goro inesi yao ni matuoro otaga muno ugeda kumenya muna fiu tari wake ya makia gai ni uka iwa kikwira ona githiri ulea ni umu wanaga ulea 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 kiri wa saitani ulea kiri muhoi goma mbwana asifuwe sana ukamenya osio ti wake ya makia gai ni muna fiu uladaga maudu marea moimete goro ini yake todo goro ini ya modu ni kumaga mai maruru ni kumaga mai megiko ni kumaga mai ma guthukiriria mai ma kumenithania mai ma kuhurithania goro ini ya modu ni kumaga gikona gukoima mai mahunithagia na nikio gitumaga ono gitungana na muruta kwendete nginya kanitha ngoro yake ndikwendete wonaga nyita githithi wona kunyiro kamenya nikiria githini wa ngoro yake kiambururuka nikiria githini wa ngoro yake giathukia thura na giathukia mwiri wothe muru wa mundu akirwo ni ngairathira andu ana ndukamacaire ona korwo ni andu a nyumba yanyu mere mwina urimu wirainĩ wa ngai mutireka ũrĩa ngai witũ arenda gwĩkwo bwana asifuwe sana mutiroiga ũrĩa ngai witũ arenda kuugwo hĩndĩ ĩmwe twaikaraga itũũra rĩa Dodora nĩ harĩ mũtungatĩri twathiĩte tũkanyitana twarĩ wa kanitha ĩmwe na ndũmĩrĩri iria neagwo aneagwo o ndũmĩrĩri cia andũ arĩa atongu
na tugagithie tugithiria mbere ngeigua ni haya na ndumereri tukiria tukihuna tukiuma pa na tukihewa tigiti akijira ngusio nige tugathikwangania nona tumia aria me to ploti to mari hagia atogwa togwa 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 ni twathirurukite guothe todwa sio no ukoraga mudu aranengerwa ndumiriri ciao bwana asifiwe sana mudu ngiuma kindu nikiendwa ya marerwa marathaga maundu maria methini wa ngoroini ciao tugithi gwakeri gwakeri twathie kwari rugano nikuri ukahuna fiu na ugakuwa choma guko choma buzi choma na musere wa pilau ugekirirwo handu nige kiria ria keri mbona sifie sana ria gatatu ni ho ngai onire uyu mundu wakwa ni ekuro nake ona uyu ri ari unafini wawe di wa ngoro ya mundu Lega tatu tugithie na tukiria piu na ngikuwa iria ria kapuyu ria lita ithano na gukura ngata handu kundu gwa kamago tugikuwa iria he giona he agora dio ni mwega na reke nguire witigire ngai akienda gugutigithukania na ndu na tondu wa matu kuigua na maitho kuona ngiamba ngĩnyita mũrũ wa ithe witũ ngĩmũũria atĩrĩrĩ tondu kanitha ũyũ nĩ ũrĩ andũ aingĩ atongu-rĩ na nĩ ũrĩ andũ aingĩ athĩni-rĩ kagũtarĩ ndũmĩrĩri ũneagwo ya mũthĩni gũtirĩ ndũmĩrĩri onemwe ya mũthĩni ũneagwo Mwathani arogocwo akĩnjĩra tiga kũmaka mũndũ wa ngai cioka no tũgũtwara ngĩmwĩra ona yoke ĩngĩ ndũmĩrĩri ũreke ona niĩ rĩu njarĩrio nĩgetha tũtware twatiganĩire hau no ndigũthiĩ kũndũ atĩ ndathiĩ ũtungata ngarĩaga ngainũka ngĩthebeaga nĩ kũhũna na ndathikĩrĩria ngaigua irio icio nĩ iratũma presence ya ngai yage wega wa ngai thamiri ya ngai ĩthire thĩinĩ wakwa ĩkue bwana asifie sana twatiganĩire hau na gwĩka kwĩ mbara nditũ na ũhoro ũyũ wa andũ kũratha maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao ũkoragwo arĩ ũhoro wa kĩmenyano nĩ kũrĩ aciari ona kanitha matingĩrathĩra mwana wene na nĩ wahunjia marathagĩra o mwana wao kababa ũgatuĩka pairoti na nĩwe pasta wanyu ũyũ mwana wakwa ũgatuĩka pairoti ũyũ mũirĩtu wakwa ũgatuĩka ndagĩtarĩ na kũu kwĩna aciari angĩ maciarĩte tũhĩĩ na tũirĩtu bwana asifie sana kababa ndũgatuĩka mũtongoe ũgatuĩka mũtwe na kũu kwĩna kahĩĩ kangĩ gokire kũigua kiugo kĩa ngai karehetwo nĩ ithe na nyina no kau gatirathagĩrwo tondũ tigakĩgongona bwana asifue sana ngai nĩatũiguĩrĩre tha tũtige kwaria maũndũ marĩa ngoro citũ irenda tũtige kũhunjia kĩhunjio kĩrĩa ngoro citũ irenda atĩ nĩgetha mũgũre nyama to mũthĩ mũkũmĩgũra na hinya bwana asifue sana kĩa tũtige gwĩkĩrĩra kũrĩa gũkũ na kũnyua gũkũ tondũ nĩ ngoro no ti ũrĩa ngai witũ athanĩte ti ũrĩa ngai witũ oigĩte Ezekieli akĩĩrwo rathĩra andũ ayo na marĩ anyu
ona mali andu a nyumba yanyu mere ni muragana ni mureko ndu rio tangihocithia ngai ni mureko ndu rio takenagia ngai na nikio kuona eri ehereirio muoyo agitwikana na madiko moiga kiari kimundu bitungu nitondo magongona make mamukagirwo ni ihi ciake na ihi cio nocio cioya gatumia magathiĩ gũkoma nao na kũu nyama ĩrĩa noru yarĩagwo kwa Eli nĩ ihi ciake na igecio na moko ngai akĩarĩria Eli akĩmwĩra nĩ tondũ wakwaga kũnjarĩrĩria kũrĩ rũciaro rũrũ nĩ ngũgũthengia Eli ndũthagĩrĩria ngona tarĩ mũgĩkũyũ original tondũ mũgĩkũyũ nĩ arĩ ka mwene Bwana asifiwe sana mũgĩkũyũ nĩ arĩ ka mwene na mũndũ ũrĩ gũtwanyite ũrĩa ndoiga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga nĩ ũkoraga ngoro nĩ iraratha ũrĩa andũ a nyũmba yanyu marenda kana ũrĩa andũ aku marenda nĩgetha maiganire tondũ nĩ ũrĩ ka mwene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Latha mohoro maku marũithia na ũhoro ũyũ ũrekererie rĩera-inĩ mũrũ wa mũndũ mũndũ wa kũigua igue wa gũikara ikare wa kũnyita nyita wa kwaga kũnyita age kũnyita na nĩkĩo kuona Jesu kũndũ kũingĩ nĩ aragia na ngerekano nĩ tondũ wa hitho cia ũthamaki wa Ngai no rĩo na nĩ arutwo akĩmera nĩgetha mwarora mũkaga kuona na maigua mũkaga gũtaũkwo no arĩa marĩ ũthamaki mona nĩ mataũkagwo na maigua nĩ mataũkagwo Bwana asifiwe sana he hĩndĩ Jesu olithio nĩ arutwo ĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũtumumu-rĩ na nĩguo tũhonetie itumumu nyingĩ barabara-inĩ ĩno-rĩ nĩguo tũhonetie cionje nyingĩ-rĩ ũyũ-rĩ nĩwe wehĩtie kana nĩ arĩa mamũciarĩte mehĩtie nũ warĩ na mehia nĩgetha mũndũ aciarwo mũtumumu Jesu akĩmera gũtirĩ wehĩtie no aciarĩtwo mũtumumu nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mawonje maingĩ marĩa twĩ namo nĩ makwĩgĩrĩra ti makũrehwo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tũtige kwĩgĩrĩrĩra wonje wa kũratha maũndũ marĩa maroima ngoro-inĩ citũ marĩa tũrenda yang'aũkire na gĩtĩĩri o ta gĩkĩ aikarĩte hau etereire njibe cirutwo nyama irutwo thubu-inĩ etereire andũ marehe magũrũ na maguta ma gĩthuru to Ngai ndarutagĩrwo magongona na nyama cia rwambũ nĩ kuga nyama cia nda na wei Ngai nĩ arutagĩrwo igongona naguo na ngaĩ Bwana asifiwe sana na titũkaĩ tũrĩa tũrũrũ nĩ ngaĩ nĩyo ĩkoragwo rũũa-inĩ nyama-inĩ etereire hau ihĩĩ ciake nacio ciĩ kũrĩa kitchen
Aria gina wa megitha kanatumia. Gaya kirakara. Na eri nionaga. No goro yake koiga oyu ni mundu wako. Oyu kwanja demu tuite fafa. Oyu demu tuite muru wa maitore tuma nete dhudha. Eta wakaminua. Oyu nake demu tuite ni mudho niwa. Amen. Oyu ni mudho niwa. Kemari. Kigogona giko wa omusi. Kemanywe. Difei. Yago dhejira gai. Idhenewe mudhejiri gai. Idhenewe mudheji. Tumia nake yako kawa ine kogira higo. Siya kore yone toiretu. Omudhe neko hadhiru wa higo. Ego tiki yaka higo idada to. Akare ya tuwele yaka tuwele ya tuwele. Bwana sifuwe sana. Gaito ni mwe hokeku. Kazi nisi yake higo oka. Ige eti ya guoko. Ikare ya geshiri na higa tulaga tagate. Tore ya tuhena gya tiyaga waa kuturanga ni okole yobo liyege. Miende yaga nanditore. Jiro magelela muige na nende lako yiri yoguwa liyege. Bwana sifuye sana. Sina maudomanyu ninyi mwe korea mwa marutire. Kayito ni mwe hokeko. Mutumie hau nato kapeshe ni gasinia. Ekele ruo higo. Kihekele yage koyo kehau. Na kio kinyitite kiero, kinifafo kureha gero. Bwana asifiwe sana. Kire atuwete hive, na kio kiri ikone hide kia reiki ya koga lura ini, ngegati mianudu. Hivi etere hive, gai uturu weokaku. Gai utumia reiva. Teni mo diri tu roya te bishop oleh utara geria. Negeri doni tevega. Mana sih fuya sana. Dua tu kira gua noi gogon, nana noi noi gogon nari beli ruta gua. Imodu si siar ya siar honale. Gide dua lidi kanona Israel di dia dia hona. Nego daran dia dia daran li. Gaya kemana ina giri merobele negana. Mana sih fuya sana. Korea koko nak koi he siar ini. Wogito mama nyarire ginyatumi yake wogona. Matiyonanga mutumia mudhaka, na mwiretu mudhaka, neko manyarira. Na hedwa doa makire na orugare wanyama, siya jino. Na dhufu, na maguta magedhuru, na anyani idoro. Na keidi haria, na anyama na adifei. Adozi omari ya tole kumono. Kuna na maana anete. Nikule idosi ya kego gona maga toreka. Bwana asifuye sana. Gaya kira ya lini wagire koja liri ya kule hii isi siyaku. Na wagire koja tera. Mesi reti ya mwadea hae tera ili atufule. Niasu gaga hanini. Taruwa nawe ogire ya kakima na choma le. Wimu noguli niuso gaga hanini. Lui mudu iki hito kau hau nasi ya rudagi niku ya namadhe darona. Nya kwa mire. Atwe kanire. Gai ito nemu iho keku. E ni katano le tene nya maishio. Nomenya hide kutia le jimu. Kone tenu noto mwereage vye jimu. Bwana asifiwe sana. Todu nake goro yake, yale kule iheishi yake. Oiga kasi yige kuyo itiri yukafi. Nikio nyona atari moge kuyo. Iisi yige kuyo ole, itiri yukafi. Nigiro uruweja ole. Lurweja o lotidiraga.
aya no hihi marikarira gitigiki reke marie na mamenye uri Jehova thinjagirwo na mamenye uri ihihagio we ni mwiro wa ngoro wa unafii wa maheni mwene unafii na mwene wira ni murakaru Bwana asifiwe sana na kabiriria thimo cia gikuyu hau Atani ukiwe ego kihia diri tene, eni doyerago. Ninyama, ego kihia diri tene. Nadiona wanatameta gerida magairi watodo ni waganu wali ho. Ugedha umamade kowega. Gai witoni ya tuigwirireda. Niki umuro wa mudu ya liru wakogo kila ile tuwa ya aado wanyu. Gai uyu noe wanini reeli todo ne gai. Gai onoe wangawe anilieli na gete todo ne gai. Owe teineki wa ikaragira gaya dhamaki wode jiri. Noho anineiro. Todo gai dali idero. Ali unalide vitu. Gai niareitha. Owe ne waso kia egadio ni kahege nicho. Yera wadele tene. Bwana asifuye sana. Gai vitu. Ni amurathime ariu na ariithe witu. No menyere dukana ni nithie nyumba yanyu kwa kana ya thoguo kana ni nithie ruciero rwaku ni tondu wa unafii maundu maria moimite ngoro-ini yaku ni murenda gwikirira nigetha mekirirwo ni andu jihadhari sana. Gai vitu ni atuigwirire tha. Gai ni atuhete ihinda lia kuirira na kumwiamurira. Ona riria ndiramukira magongona manyu. Ona riria ndiramukira indo cianyu. Ona riria ndiramurathimira nyumba cianyu na mawira manyu. Gai ndakanareke ndongorio ni mwiro wa ngoro. Gai ndakanareke ndongorio ni nyumba yakwa kana nyumba itu. Bwana asifiwe sana. Dikae gutuo nyume kanuini ka Jehova. Guririkanaga mahinda maria Musa oraganire. Esi iragia da nono. Nesi iragia da weka ine. Gai witu ni mwihokeku. Adi nigi ya kikoradu wage magikararani ya hau. Noraga nete. Nagadi kana mudhaga ine. We. Eri watu nito mudutu ito walu waga. We. Nogo kiyotamu na nabi ito we. Urada mingina mana magotora gorero ragire muithirani ure na ramu mu misiri ure na ramu uraga muthanga ini muthake maka one guthite guthithania cira kinuka ni ogukumu ni mundu tekumenya na kurie kuma agukume wikunje ona umana kafuti ugacokanirio guo umana skafu wekirete guo omethiururukia hawithire ni ogutwite munene witu. Tondu gwere twite Musa. Musa wewe tete muno. Urago gira mudu. Uramuraga na uramuthika. Riu ni ngigi wakora hatukirwe laburi. Tureke tuhuthire ciugo iria andu mahuthagira. Mburi cia nyokwa. Mburi cia ngoguo. Ni woka ni waingirira bara itu Musa. Utuguthia tuuragi urenda gutunina ucoke ututhikie bi. Musa agitigana na uhoro. Akionanga. Bwana asifiwe sana. Akioroto. Musa kiona ona haria di murui. Ona haria di murui. Ino ne alita litoha. Akieheria. Todorui wake. Na balasi yake. Sitiari igoro ini.
yake nigetha egune we mwene. Siyari utugata ini ohorithie Israeli. Mada nyerogosu. Nyonaga onake tathire ihenya. Na tondu ngoro yake yeririe kuohorithia Isiraeli moko-inĩ ma Firauni. Akĩmenya inyuĩ, nĩgũtindanĩra na nyamũ tigũthũkia kĩoneki gĩakwa gĩtarĩ gĩkinyu. Nĩ kũrĩ andũ makũmakagia nĩgetha mainainie kĩoneki gĩaku ũtarutĩte wĩra. Na nĩo mambagĩrĩria mbaara. Nĩo mambagĩrĩria mbaara na mbĩtĩka. Na nĩo makuorotaga. Tũu mũndũ tuorotire Musa. Na tũramũhe ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. No ndatigire gũtungata na ndatigire gũtongoria Isiraeli. Amen. Tũmũndũ tũu tweyumĩrĩtie. Tũkĩorota Musa. Na tũkĩmũhe ũhoro wa ma. Noguo nĩguo Musa ekĩte. No kĩrĩa Ngai amũigĩire harĩa, wĩra ũrĩa Ngai amũhete ndagire kũruta, tĩ tondũ nĩ amakio nĩ tũmũndũ haha na nĩero nĩ mũraganu. Mĩario ĩngĩ nĩ ĩrĩtiga kũmũmakia nĩgetha mũtungate Ngai. Kuorotwo kũngĩ nĩ kũrĩtiga kũmũinainia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Gũkĩrĩrwo kũngĩ nĩ kũrĩtiga gũkũmakia. Ũigue na ũmenye haiya na nĩguo. Nĩona no kwĩihũria kone niĩ. Ũguo nĩ mwĩ ndĩ njamba. Ũguo nĩ mwĩ ndĩ njũraganaga. Nginya kahora we, njũka kahora we. Angĩkorwo nĩ ũyũ ũguo nĩ ndakena. Ũthiĩ na mbere na wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro ĩrĩa ĩnengeretwo wĩra, ndĩkarute wĩra na ngoro ya mwĩyendo. Ndĩkarathe na ngoro ya mwĩyendo. Ndĩkarathe na ngoro ya kwenda kũhatĩrĩria. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũrainĩ ka 18. Umere atiri, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ aka arĩa matumagĩrĩra ithitũ, aka arĩa matumagĩrĩra ithitũ, nyumĩrĩro-inĩ cia moko, Bwana asifiwe sana, marĩ na haro-ĩ. O acio mathondekagĩra andũ, a mĩthemba yothe nguo cia kwĩhumba mwĩrĩ wothe, kuma o mũtwe, arĩa araya na arĩa akuhĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩguo mamatege ma roho. Nĩ kũrĩ andũ makũheaga ũhoro nĩgetha magũtege roho, magũtege ma roho. Na mekĩraga nguo cia mĩcora ya redi, ya buru, andũ araihu na akuhĩ, nĩguo mandĩko maroiga. Gĩtambaya kĩa ngirini haha, kĩa redi haha, kĩa buru haha. Kĩngĩ kĩhana ũguo, gĩkagwo ũguo. Haleluya. Takĩ tũthome mandĩko thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ka 18 tũiguo ũrĩa ĩroiga. Ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ aka arĩa matumagĩrĩra ithitũ nyunĩro-inĩ cia moko marĩ na haro-ĩ. O acio mathondekagĩra andũ a mĩthemba yothe nguo cia kwĩhumba mwĩrĩ wothe, kuma o mũtwe, arĩa araya na arĩa akuhĩ, nĩguo mamatege ma roho. Anga nĩ kwĩgwĩma, anga nĩ kũgwĩma magwĩmaga ma roho ma andũ akwa. Nĩguo mũhonokie ma roho manyu inyuĩ ene, mũmatũrie muoyo. Wonaga mũndũ ũcio kana nguo ĩhana kĩhuruto na gĩtambaya kĩgwĩtio ũguo ũkona tarĩ mũraika. Nĩkuo kĩa mĩcora. Na matwarana na mũndũ mũraihu na mũndũ mũkuhĩ na ũrore. Kana ũgakora andũ arekwe mwatumia, na nĩ atumia atheri.
moka kuguema ona takuria guthiyagwo mahoya kodu takuria guthiyagwo mahoya gutaiwa njaini marora gaginyo ria wihumbite magakuheitha mahana meito ya Nairobi tene endagia thai guoko iria tha ndirakwenderia meri ukoyo iguru iguru thega tunya none okenderio ndekendio ogwo ru nugwa ndu maratunya na maroho na nugwa maratega ndu maroho na maroho maya lwona okite biro kite na kwa okite na kinyeti nenda kahie niriwa ndu gacigete ni kurikira nenda kahie niriwa ikwo kina kinyeti uguo ikwo ri kwi na kinyeti na gitamba gikaguo uguo gigoko uguo kina mucora na haha na gikuo gya kanjo kamure mwa koroho andu angaito ndu mwa ndona mwatha mia kanwa no makoragwo kuu ni tondu wa mwiro wa ngoro ciao matege maroho ma andu a Ngai aiya tamakeno ni ndungata yoka ya njira atiriri njikirite kamithi ka redi ati baika yakwa ni ndaruku na thutha ara thabiu ni amenya nginya ira ndirarire ngima alafu ni aramenya ati ucio tuikaranitie hau neiba tutiiguanaga ici ni ndungata ici ni ndungata ndagakwira maheni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifuye sana kũrĩ ũngĩ wanjĩrire wĩrĩgĩte kũgũra kĩratũ-rĩ ngĩmwĩra ira kĩratũ kĩu ti kĩega ngĩmwĩra nĩ maheni ndĩragũrire tondũ nĩ kĩega ndirikana twarĩ na pastor ũmwe wĩrĩgĩte kũgũra kĩratũ-rĩ we ira rĩrĩ nĩ ndĩragũrire kĩratũ na kwanja nĩ ndirikanaga twakĩgũrĩte na Revarendecho harĩa taũni akĩnjĩra kĩratũ kĩu ti kĩega ngĩmwĩra nĩ kĩega niĩ ndĩragũrire tondũ nĩ kĩega na nĩ gĩthaka akĩnjĩra wee ndũngĩhoteka ngĩmwĩra ii Bwana asifuye sana na tondũ atumia nĩ moĩkaine nĩ marĩ nguo nyingĩ cia black na white ni uri nguo ya redi nguo ya redi ndĩrona ũkaririkano na wahetwo nĩ tataguo Bwana asifuye sana na nĩ ũcukaga tata wanyu ũkamwĩra nĩ yakũheo nĩ tata nĩ anti wa njikũ ũkaheana ũhoro akwĩra wee tondũ aikarĩte hau atege maroho amen na andũ nĩ mekũninĩrwo indo ciao iwanja-inĩ ici cia mahoya nĩ andũ arĩa mategaga maroho kũu no kũrĩ mekuo mathiaga kũmathio thiĩno wa Ngai Bwana asifuye sana kũrĩ ndathire ngĩingĩria gakari hau ũguo nyone ngĩambĩri gũthiĩ magũrũ ngĩona mambĩrĩria gũka ndathekire makĩnjĩra ĩyo ĩtagwo holy laughter holy laughter ũyũ nĩ mũndũ mũkeni nĩ mũndũ mũkeni nĩ mũndũ mũkeni holy laughter holy laughter ndamatigira hau na holy laughter ciao riĩ kĩatũ maĩ ngĩnyuĩra ngĩnyuĩra Ngai Bwana asifuye sana na inyuĩ andũ a Ngai nĩ mũkwendwo kuugithia ihoya rĩa toba tondũ ũrĩa ndĩrona nĩ ndĩrona ta mũgereire kũu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 18 ũmere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ kaya karĩa matumagĩrĩra ithitũ nyunĩro
inesi ya moko marina haroi. Umere atire, Mwathani Jehova oyete o. Kaya karia matumagirira idhi tonyu nero inesi ya moko marina haroi. Niguo, owasio madhode kagira. Adu akwa, amede bayo de guo, siya kwehuba mwere wode, kuma omutue, area araya, na area kuhi, neguo mamatege maroho, mutitaga guo maroho kutehube tuo guo yode jiri kana yotu gata. Tegu nakule dumonaga taitari muho noku, todo wago ikira tisati na kwa kaku hatai, korea dumagilu tawira, todo kwa nyuka nidoho no kio netai. Amen. Haya. Agane kogwe ma. Tadikereria. Agane kogwe ma. Magwe maga. Maroho maado akwa. Kayura siri ya meko gwe miru woko. Kamate kogwe miru wanyo bainesi ya ihoero. Mwaka gana sube. Masube li ya tokiyo skitu tikora wana sube. Mwana asifuye sana. Ukona magita hali ya maka kego ogona. No kero ate tuikai subi wale. Ate subi o gyaga musa mwane kutee wate yago. Na ido yi huda gero. Siya mago gona gainia kutu heo. Gina nitu kumenyo horo wasi. Nige doka menyago kihenio na kinora henio na kioniki. Mbwana asifuye sana. Gai wito ni mwihoke ku. Bwana asifuwe sana. Ate, meka gate ya. Aga nekogwe ma, magwe maga maro ho, maado akwa. Niguo, moho no kie maro ho manyu inywe ene. Mumatorie muoyo. Dika ni mwata ukuonea doasio. Gai wito. Aloto iwele ratha. Ndika na wane kora hateka ineo. Tadikereria oigwe. Dohiri ya maramu kira itimagere ile. Tadikiriria kamra inika 19. Narele. No hati ya diketo narele. Deda nigeda wepiripeye. Na. Nemoja abidhetie kore adu akwa. Muhetuwa dohi siya sairi ya kaihuri. Na siya sienyo siya migate. Na mukora gidhia adu area matagere ilo nekora guo. Kure adu igimu no mora getu wane ya nafia ya. Adu matagiri ila niko urago. Amen. Na mukaho nokia adu area matagiri ile. Matagiri ilo niko tora muoyo. Mugeka ugue niko heni ya adu akwa. Area maigu waga uhoro wanyu wa maheni. Amen. Diwe kana ne wanyita kana ne wata uko. Muro na moro ile vitu. Oge etio buri, ega diga vejo kigogona ine mukari ya mukoma, pa! Na atene igogona. Nedo hige kiro kwa yuhori ine. Gasa hili. Hallelujah. Kaili tunu muihoke ku. Mudhira huduma na mudhira kudhejithi yo buri. Kino koka ino koho nino kaiwa gada neogere ile kuibaha nini. Todo eho nire nyamasia bolina siya ngoma. Nodo hini ulutire. Kole metati yoginya besa siya mekimo. Na besa siya sihuri na adhani. Na atene dohi. Amen. Anafia madhara mwadha niya rogo osho. Alea moje ilora gira.
Alia tutari yo doga iya muradi me namo garure. Nekore meta yo ginya besa siya idada. Nigeda tio kumudu oge ko kerea gea tigiru oko anyu. Getira kumudu ona idada. Kwena da kamera itekire. Ekirete borisi yo mode ijaga. Ya muro wa gai, uri ya uikarete guwako ine kuwari ya kuwa gai. Na kuro gai kuro doka ahera muweo, dikaina merila mehia nano. Bwana asifuye sana. Uge tiyo ginya besa siya nyeni, siya kirea, besa siya nyeni siya kahurura, mukima mukimo. Mokure ili woko siya uge kuyo siya odo ile. Na waga koni ina kanyama kare ya wekele ilu. Oke ero ziulie na doga ata mahe dehado mahe kuwanekana. Na nyameo dekara ale. Hei. Gai wito ni mwe hoke ku. Ali na leide wito. Gai wito ni alida. Nekore buride jagu watu makero madhage. Madhara aradha kame. Tene madhe liyo. Oko onewe kiti yungu ni kuguruka na kuriguo. Eyo dede ragia ni abori. Mwana asifuye sana. Nogekona hadu magogona ni maigeha maabori wadheja. Okamenya ya tia kia makia gai. Todo kia makia Jesu Kristo nege ya kwele iwo. Na igogona liki utuolie gana ligete kireka. Bwana asifuye sana. Kero wati ya raga madhara raini. Lagana kogoro kwa bere. Ukaliguwa tereri kamudu ya kogoro kwa bere na wadhudha. Lagana kogoro kwa dhudha. Lagana magoro mere mabere na madhudha. Kuhegesho mesiri. Dhiroro koguo nuona tata wanyo. Mburi ya ito waka mende. He kia dorona haa. He dhiri kia dorona. Dogiona todowe muhige maidho. Kukaha kodha kame. Ya boli. Bwana asifuye sana. Ere wache dorona. Leo nongi na uge ye nigeza wikarele. Ene dabele liya kuona mikarara. Oke wanona mikarare na ya maguta uge temeto. Na niliya kahi uga dejala. Ugo nugo karare ito wada yaku. Nikia wena fibroids. Nikia ndonge shiara. Wae. Adua gai magare iyo kudukulitu. Adua kwa mora gane kwa gomenyo. Hallelujah. Tagweta we harea wana di. Adua kagweta mudu. Uge nye daadire hadu hana. Nyine dute tebesa siya mokimo. Nedute tebesa siya buli. Girishio. Na hedeo besi siya olita siya buli ire. Buli ire vega dejuo. Magogona ne maluta gokani daine. No utiri igogona lea guita za kamere igeruto. Todo za kamea jeso ne ato iganire. Nimuko da jokere ya mwisho haha kamula inigaka ka itini na dome ka na itini mwigulea tosabidheti ya gai wito. Kiu keruwa wale yari. Mahedima siyo dogate fara na dogate dusty binine. Omakiria mwaki makane madhile. Hei. Mahedima aburi. Kogewe lagu wakue ihedole ya modirimo. Kei tutufu shoke ku. Kamura inikaa itini nyiti dania na gakeda. No horowo kira gata gata mukare kagamu he sawa. Umere atiri.
Mwathani Jehova oyete o he kaika aka area matumagirira ithitu nyuniroine cia moko mari na haroi owasio mathondekagira andu a mithemba yothe nguo cia kwihumba mwiri wothe kwihumba mwiri wothe ni kuga nginya mutwe ni muhinge guthoma guikuruka oguo na ri wonete mundu ucio ati nginya thungwa ndironeka ukamenya mundu ni muhonoku no mundu ni mu ni mu ni mukire ni mu divine muru muno ni kugwe mara gwe mamaro homa ndo ngai aya guo sia kwihumba mwire wothe kuma o mutwe aria araya na aria akuhi niguo mamatege maroho aga ni kugwima mugwimaga maroho ma andu akwa niguo muhonokie maroho manyu inywe ene mumaturie muoyo tathikiriria uigweruo line ya 19 ni moja betie kuri andu akwa muhetwo nduhi cia sairi ya kaihuri nduhi ni sadaka nduhi ni igongona na siasi enyo cia migate na mukoragithia andu aria matagireirwo ni kuragwo aya na fini yoru ni aruru na mukahonokia andu aria matagireirwo ni gutura muoyo mugeka uguo ni kuhenia andu akwa aria maiguaga uhoro wanyu wa maheni kudurira hau we ndukoine haho ta kurureire hau Bwana asifiwe sana. Tene moja abeti kuri andu ako, kuri andu akia makia ngai. Ngai atuiguirire tha ariu na ari a ithe witu. Tutaukwo ni andu aya matari akia makia ngai. Keide muhe horo riu ndina hinya keide muhe horo riu ndirahota keide mwaririe na nijaririo ni kiugo giki igithitu ni ki ithitu ona ni hari mundu wainire ithitu nainite atiriri Area mweo haga ithitu cia johero jegeke mukonyo mugiaga kugaruruka mugaikio mwakini aya tuine hamwe 1 2 3 na inywe mweo haga ithitu cia johero jegeke na mukonyo ni niongerera jegeke mukonyo mugiaga kugaruruka mugaikio mwakini haya tuine rege gucire muranyita kaistere mwe hoke ni kuri atumia makuaga mohetwo ithitu icio na tareke ngwire no thikiriria na unyite dukana ohore nyukwa githitu wi mundurume dukana ohore nyukwa githitu wi mutumia kiakwa thikwa na kio no ngari giaku tondu kuri mohago ithitu haha njohero mugithie kumucenjia kuo mwau mami witu arari na githitu arohete njohero kia mukanda wa kiria na ngimoaga ngire na ici na ndui tiga kumuohora ukuithagia irigithathi kana mwana wa gatagatĩ-inĩ uria mugi muno kana mwana wa mwico nĩ ũkuithagia mwana
ke jose ya biato heruibo jose tato heruibo nyabe gude tumai ino ni Theophilus TV Murata Wagai. Thank you.
jite kinya muthenya wagukua Kaina Jesu naro matura game danite Ayo iro neo hala wama gotiri osabagi oleoki Aduli natumia mwe itanira egai Turagai mwe danite kinya muthenya wagukua Kaina Jesu naro matura game danite Ayo iro neo hala wama gotiri osabagi oleoki Neto diete vega, ne dato me lo message ni gimo no ha. Ado mona tio maudu. Bona sofia sana. Ona idir rapia na tan koro maudu maya mai gime ka gwatumia. Ne ni moiga. Dutige komero woni mona tumia no mahothaga mono. Kai. Akiri waruti muno. Akiri omahena kagaraithi muno. Kai wito ni mwihoke ku. Mese jiria si haa imo nati kusoma. Kesi kareo u. Iria si inbox ini aku, kejika nira nasiu. Noni wega ni todwa dwa ya marari. Ni wega ni todwa dwa ya maiwa. Kure wajira soso wawari nage dhito. Na tata waore ya mokoro kumusio sinue wake oholire. Mwanake wake ya guira na gari ya gekua. Mwanake wake akigwa na ngari agikua kana kagie tire mundu ucio wari na githito maito na koga no aguire na faithikiri agikua na kana kauna ko kaguire na faithikiri agikua thutha wa mweri mweri Bwana asifiwe sana Gai ito ni mwihoke ku. Oguo, maa kuire maituwa kuwa. Nedona nekio, yato mire. Ogia kaji uria tiriri. Nane moko musoke lia. Mauduma ya moode yomenya girako. Leu niere. Dekere dukuru gituthia ga neno tige no itoha na na gorcha ulina ni moderi tuna ya Ezekieli muge mwiramenyagira kuru regi mwalani yetio horago tigana nakio thini wa the akiroho no galwe wa muhete Ogono yo kiyo yoguwele. Ena karugano. Aheya gadu. Lweneweza kumwela. Marohono makura na guo. Bwana asifiye sana. Kamenya uyu roho ole. Walia na luo. Watu menye ireko. Akoro odore vitu. Mauduma wa mwone ireko. Akoro odore umwe. Dile wanyi. Nadiga atuweka. Mbwana sifuye sana. Ate marato taidi ya naki. Raisi. Niwiwa tara taidi kana nyoba yaku. Nagedheri yaku na jiko yaku. Na nyogosi yaku. No ayadwa gaini marate iveka. Mbwana sifuye sana.
Naya ni adu wakia makia gai, adu wakia makia gai ni mara ateidhika. Adu wakia makia daimono ni yo mara anegena. Gai ito ni muihoke ku. Taketo dome kamre ni ga 20. Dikane to iko to akiri to tikuruga te to dihe nya nigetha turiki e mwire ya tonye ke amaini to dosi mwana ni Jehova oyete u atrere diwa kuhurana na inywe niu do waithi to icio cianyu. Todo sio mwadhani Jehova oyete atiriri. Dewa kuhura na nainyue niodo waithi tuishio sianyu. Naithi tunesia medheba meige. Nikuli masiera gasia na maga tawala sia na ikejo. Nikuli kodo kukua uo nogi nya kweja nuo na nogi nyo hewa kukuinu kenayo. Nogi nya woho. Wakuna kana gasi rono ginya koho tuidu tu. Na hidio dali dodora heka na doho lile. Kamu kafiraga kienuma na kari kana kami ilina. Na katiyari magego. Gimenye eno neda imono, giranyi eno neda imono. Korone teru uhoro usio gihu lite sosio midi. Mwana kuruma na atali na magego. Bwana sifiwe sana. Na todu mwana ole hiruwa muho ele. Atenimuro walue na orugali. Todu ni hoya nagira. Todu ni utuga tagagai. Usoke kiria kira atuma mwana alwara wadhi ikure gali. Mwana wikani uge naga kuhara. Diyo kana sivye ni nyono. Kana neke diyo. Na nige gatu waga. Mutumi yozi ya kejira rinu hede wa ahetia. Rinu hede wa ahetia. Rinu wadu muso kiri ya kwe sowe ya koho. Jemwe la dee kuwa huwa legi. Tone mura hira mwako ini makuwa. Nedamura mwanoyo. Mbwana asifuye sana. Aki agawe ete kiu. Agei koroka. Wadi kutuwala mwana koho walegi. So wea gikuwa. Ali mukuru. Ulea woha naga. He. Ousio ousio. Noe wakiri ya kejera. Nari maudu na marito ha. Fio. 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 Tadu mwana wakwa dea kuwa huo. Yedhito giki. Agiwoka kuitikia no imia duini usio. Wale goro ine yake. Gai ito ni mwehoke ku. Gigatua anga gigatinia na magadhi. Na ukorosi yohidhira. Wadi ya kaha wawaiwe. Wewe mohonu. Nei nyamu isisi ya sogu ila wadho kia. Diyo kanywe hili yale ya maituguo. Naka kehiguli ya lido wega. Todo ni mbago gona makuwa marute tuwe hili ito isi. Marute yuwe hili ito isi. Todo si umwada ni Jehova oyete o. Atirele. Dewa kuhulana na inywe. Niodo waidi ito isi yosianyu. Isi yomutegaga maroho ma adonasio tamarenyoni. Nibutega mutegaga adu tarenyoni ureitega huo. Nanega ma huria demaruta moko ine manyo. Namo maroho masio demahonokie. O maroho masio mutegaga tamarenyoni. Enikio gaya kohonoketi. Tika kutika gila kutekua tanyoni. Ndakwila nwana mandi kuna matu tariri yole ya mehu baga. Kuma mutoe,
kana tigo mandiko matwira kuma mutwe uikuruko guo gina haho guo dongwani limudu ciagiukana kimucifi na gikuo kihano guo haho guo rakororera haha tore mwekaga yes Mwathani erogoocwo. Wona gĩkuo kĩu gĩkamba gĩgakũmakia. Wacoka waririkana nguo icio nĩ cia kanitha na nĩ cia thĩnjĩri ũgetĩkia. Agagũtega ta nyoni na gĩthitũ. Akaguĩma roho waku akaũnyitũkia. Mugwimi niamenyaga uri kunyita thia. Mugwimi niamenyaga uri kunyita nyamu ya kuria nyama. Ugwe tondu arendekirirwo sekeri. Kaihuri ni gacaili. No ginya menye uri kugwima. Ni waigua we. Gidhomo ni kinene, kire andoka guwete, gidhomi vya alea velu. Alea medhe ini wama, otolea nie duraga, adithi ini waulia. Mbwana sifuye sana. Gai witu amura adhime na mwike wega. Eni mogu kilo uriboru uruwa giana hinya umeriri ya gororu. Ogenogi itia lu. Gai ya kura hadime. Numu kwa domu umeriri ya gororu. Hallelujah. Jesu muro wa gai ule wiguru muno amura hadime. Nani demuade tani todo wa muadhani. Nani dehe ila rudharusi uhoa ini. Ona ila tutineta adwa kuhonoka. Agatira zile lo dhaka turago iduwe. Kwa thani na utureke ile todo. Tugiwa tutihiti ene kuhenia to kuhenia. Mwana sifuye sana. Newe ya God child niko tulirika ni horo wa alta koro. Niko zigozi ya ga. Kayitu ni muihoke ku. Ugikorwo wihauna no wende kunengera na muturire waku umeithitu ini ici etekera tuhoe ngai hamwe roho mutheri wa ngai atuohore na maroho maitu matikaguimwo ni andu acio mehumbaga nguo kuma mutwe ugathutha wakwa Jehova ngai torio tuuraga muoyo Datua matua mega na marumu mako honoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Kuria guothe ndanagera ngai ithambia there na thakame rira itikira mutharaba iguru. Ndahonoka na ndoimbura na ndoiga Jesu ni mwathani. Andika rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Nithengiu ngai ni athuri aya mahonoka na anake na iritu ona ciana nyinyi. Nithengiu ni kumaririkana. Nithengiu ni kwandika marĩtwa ma ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nithengiu ni kumahonokia. Nithengiu ni kumatheria na kumamũra na kumohera mehia mao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ngai wa igũrũ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Na dama adhiri ya roho mudhuru waga inigeza amalute na amadhomidhie. Ule ya mafatiye kumenya. Na newe ya gaini na otugini wa Jesu Kristo mwadha nitu tohona tosoki ya gano. Amen, amen, amen. Gai ya muna adhime na mweke wega. Netamu ila rosio. Dika ijira huwa ine na dika ijira rosi ine. No kuma mudha nyawaya. Monday kana Tuesday ni rosini na hwaini ngai atwitikiria ngai atwihokera tondu riu na ngihurukite wega githiro na ndirina stress bwana asifuye sana na nituku makiriko kiariri gia kundu mahare hawa asira na darora dona tamwangania
Oh, ni mwabereria. Namba si yakwa ni isio si hau, na paybill namba neyo hau. No tutikireaga ciothe, irutaga wira wa Ngai. Bwana asifuye sana. Ngai amurathime na mwike wega, na mugio ni wega no tugi wa Ngai na thayu wa Ngai ugi iguru rienyu. Nindimwendete ni tondu wa Mwathani, na ni ngenete ni kumenya turi a kiama kimwe. Turi a kiama kimwe ki andu a Ngai. Na kiama ki andu a Ngai ni kiri mawatho. Ni njoketie ngatho ni tondu wa mawira maria mothe Ngai ararutire ira. Andu fiu fiu ni aririkane na andu ni ahotanire. Andu ni ahe nyumba cia wira, andu ni ahe nyumba cia guikara. Na no hari ingi njetereire confirmation. Umuthi ni hoire nyumba ithatu. Ngai arogocwo muno. Na umwanjirire ndambiriirie kuiga mbeca cia nyumba watwira tugure indo mabururi ma na nja. Gurai piu na mutigetigire. Kwanja naye andikwo ritwa riaku na korwo no kuhotike kiria andikwo na capital letter. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Cigurei biu na nginya na migunda ya kugura ya kuhanda ngano na mbembe na kuu no mukugia. Ona mburi no mukurithiria na kuu na ng'ombe. Muretigira ki? Ngai witu amurathime na amwike wega. Na Ngai witu amutoranirie. Thayu no tugi wa Ngai uroikara hamwe na inywe. Na wihokeku wa Ngai uroikara hamwe na inywe. Mugie na mahinda mega marathime ni Ngai. Na mugie na gikeno kiega kia Ngai. Na muiyuro ni utugi wa Ngai. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uria uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai. Arokorwo ari mbere yanyu. Arokorwo ari thutha wanyu. Na arokorwo ari mwana na mwena. Ndamutigithukania na mikosi yothe na mathina mothe. Na uru wothe wa ndaimono. Ndetikia muri arathime na muri ohore. Na maroho manyu matikugwimwo ta nyoni. Mutigutegwo ta nyoni. Ni anabii aya marathaga maundu maria macirire na ngoro ciao. Nigetha mehonie, metongie na mahonie ciana ciao. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, muri arathime. Shalom, shalom, shalom. Good night, bye bye. Kimwira ciugo ciaku mũhuna.
nikiea Nagoya, kimo daida geitaga maidori, kimo era mwe menya girire anu, matikana mwe nye, kiana inya umiririe ngoro, uyore tuanera moderu, kubore uira waga turume, ngoro ete gwitigira. Filas TV Murata Wagai Zafuri iganaria mirogo ena nakeda kamuharika abere Goshai Jehova Itekia ikoinera Jehova Rueboro eru Moke mokumerie kiogano ine Kea area me uiguano nake Neto wako gaidia We muiroreri Wa Theo Filas TV Nato wako wato geni Kere ya giga koro kanitha wa Theophilus Jathaine mwena wa Gomogo Kuma tariki ikumina keda ginya mirogo ere na igiri mweri oyo wa ena Ne kumadhi na sharashia roshine o ginya hoa ine Ukenyitanera na Bishop John Gedire, Reverend Rachel Wakuria Na atugateri ama kanitha wa Theophilus o harea maruma Ilikana we mwenyite ugeni Wemutumia, wemwanake, wemwiretu, jai wa muoro, aro muradima. Ya Korea na hagukoma ne haharirie, menyithia ucio ungi, ukiharirie gugoka.